Kigo kia muoyo gitagwo mutugatiri Jeff na muthenya wa muthenya ndoka kwaria na ithui gukumenyithia mucii ndwakagwo tawa wakini. Ndirenda kuga ati angigwo guo ndukae kwigerekania na mundu uri ungi uthondeke ugwaka kihiko giaku ugwaka mucii waku ta wa mundu uri ungi. It doesn't work. Nyumba itu ciana cia Ngai kigo kia muoyo ndenda uka kumenyithia atiriri ati wewe mundu unique, wewe mundu Ngai endete, wewe mundu Ngai athakaritie, wewe mundu Ngai ahete meciria maku, we mundu Ngai athondekeire mucii waku kuringana na Psalms 127. Ati mucii utangiakwo ni Jehova, aria makaga mucii ucio marutaga wira wa mana. Koguo mucii waku ni wakirwo ni Jehova, kihiko giaku ni gwakirwo ni Jehova. Tiga gwiciria ati ni ukwenda uroranie kihiko giaku kihane kia kungu. Kihiko giaku gitingihana kia Nyambura. Kihiko giaku we ni giaku, no korwo witagwo Wangui ni giaku Wangui, okorwo ni giakwa ni njitagwo mutungatiri Jeff ni giakwa, na giaku fita gitingihana na gia Kamau, tondu we ti nie, we ti mundu ucio ungi. Aka kihiko giaku wina Jehova. Na ni aratwira thiini wa Psalms 127 ati unless the Lord buildeth a home, they that does it, they do it but in vain. Unless the Lord watches over a city. Na hatu kiuga city ati Ngai tokorora tu matura kana cities, ona kihiko giaku ndungirorerwo ni mundu ungi, no uroreirwo ni Jehova, tondu Jehova maitho make ni monaga everywhere. Jehova maitho make ni monaga Nairobi na makona Naikuru, makona Mombasa, makona Githumo all at the same time. No mwane gwaku mugunda, mone mutumia waku nduka-ini, mone muthuri waku wira-ini, mone ciana ciaku igithaka na kuu park-ini, tondu ni Ngai ena hinya ucio. No we na niĩ twina limitation.